ndakugeithia na ndakunyita ugeni thiini wa tabarira ya kwigereka ruraya muthenya wa umuthi ngihoka ati no agitindia thayo ni hinda ringi tugukorwo tugikiraniria imwe kwa imwe nginyagia bururi-ini wa Uganda tukorwo tugicemania na James Mbugua uria ukoretwo ari wira-ini wa ucini wa nyama bururi-ini uyu. Reke tuigue uria okire guku bururi-ini wa Uganda na uria biacara ino ya ucini wa nyama ikoretwo ikimutwarithia. Nie njitagwo Wanjiru wa Mwaura. Bururi wa Kenya ni uikaine na ucini wa nyama nicio twitaga nyama choma. Na gukiri uguo mabururi maria mangi ni monaga nyungu ino iri kindu kigeni na kiri na cama. James Mbugua kuma Gatundu ya muhuro itura ria Ituro ari mucini wa nyama gicigo-ini kiria kiuikaine na nyama cia njino nikio bypass, na riria aiguire kuma kuri mwene mukawa wa The Base no Kirori Chege ati kuri na mweke wa ucini wa nyama guku bururi-ini wa Uganda ndateire mahinda no mirigo ohire akigwa kuo na riu ni miaka kenda kuma akinyithia maguru bururi-ini uyu. Na Mr. Keitu akenyoni akejana gukuhe kundu tungioka tumoni uria wira urutagwo tio iga no tuko he kundu biashara guku ingihinguka wega ukangiona nima uria ndeciragia tugo ndakorio ngiona kundu kwega ungiruteka wira ena manegene awira tukiambiriria ugu nyari haria tukinyite. Mbugua ni aranjira akinya guku nima ni akorire ni hari na ithenya ria ucini wa nyama. Ndokira guku gukora andu a guku matio ria nyama icinagu guku moi ici cikiragwo cuma-ini icio moi icio nicio nyama choma maciitaga muchoma imarehera idea iyo ria nyama icinagwo nuthu kiro ria mburi ithinjagwo kuruta guoko karuta mbaru no gacicina cie mbaru iki na guoko guthondeka mitura matioi ona guthondeka ona gukima mukimo. Mbugua uria ni maciaro ma thukuru wa muthingi wa Ituro na thukuru wa thekondari wa Nyamagara akinya guku ndakomeire matu kuona ni ongereire mathomo ma urugi ni mo catering oro akirutaga wira undu uria umuteithiririe hari kuruga nyungu itigaine toria aratariria. Guku indo iria huthagira ni roko foods irio cia unduire cia kawaida kwe mburi ngarange kana njine kana theruki theni na nguku ya kienyeji thende na irio cia unduire cia guku mukimo kana kienyeji githwairi then nigona mutura kwanja mendete muno ucio no ukorwo wi muthenya wa Sunday sigo maria mutura no mukimo gona guo times per week. Niguo kugia na faida njagiriru Mbugua ni aratwira mukawa uyu arutagira wira wa The Base na uria ni wa Mukenya take utangikagira thoko yothe ya arei. Guku ni ndamatukanirie to biashara tungimenyera mwena umwe ni thie gu challenge hanini ungitukania irio mithemba cia guku ngia cia guku na cia gwitu ngicihakania riu wa kuria gwitu woka ndiramenya kiria urenda na kio kona na wa guku ni ndiramenya kiria arenda na kio kona. Tutanathianga ni ndiroria Mbugua ni mihinga iriku acemanirie nayo akinya guku Kampala. Ni ndambire ngite kindu ta 5,000 to ndiamenya ora kwa ne 1,000 ya guku wena igana ria kurigo neno ni 1,000 kona icio ni ndukira igana koguo mecenjeria ya mbia no nginya hau no nginya ikuhingice pio wi mugeni no nginya akinya andu tukimenyera na maundu mari irio nacio mweri wa mbere no nginya ikare ndecire tikinya gucoka tondu ndona uko maisha mako ndingihotana namo. Undu wa mbere irio uria mararuga tiguo ndakurite njui
Ũngĩ arata akwa makĩnjĩra nĩ ũũ no nani to ndakiruga hanini rĩu nĩ ndethondekera ona ciakwa kamũira amenyerete ciao. Kũringana na Mbũgua, ici nĩcio irio iria ciendetwo mũno thĩinĩ wa mũkawa ũyũ na iria endagia kwa wĩingĩ. Gũkũ nĩ mbũri. Mbũri nĩ thiũ. Mbũri nĩ mendete mũno mbũri na cabaci na ngima. Twĩthiĩ rĩu greens thũkũma. Icio iria common mũno. O mũndũ wothe ona atoĩ na mũgeni oke kuga nengere icio. Mbũri ngarange kana therũkio. Mostly njino. Iyo nĩyo common gũkũ to mbũri ya gũcinwo nĩyo yatũmire andũ arũgame ũguo haha. Ici ingĩ andũ marugagĩra kinya mĩciĩ. No gũcina ti mũndũ wothe ũngĩcina nyama. Ndeto-inĩ ĩgiĩ gũcoka Kenya, Mbũgua nĩ atwĩrĩte nĩ aceraga kwao na akarĩkĩrĩria na kuuga ũũ. Mwaka maita merĩ kana matatũ nĩ hotaga kũinũka kũringana na ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Mũthũngũ augaga east or west, home is the best. Na nĩ wakĩona atĩ gũtirĩ kũndũ nyama choma itokoragwo ikĩrĩo nginyagia nja wa bũrũri. Na nĩ wakĩigua nĩ nyũngũ ĩkoragwo ĩkĩendeka mũno harĩ mabũrũri marĩa mangĩ. Ngetwo Wanjirũ wa Maora nginyagia kiumia gĩũkĩte. Bye bye.